Ngai wa Kenyatta na nginyagia umuthi nduri wakorwo ukirikana kuma hindi iyo kana ukirugurio rita ria mbere wakorirwo kana watanyitwo gukorwo ikireka ria mbere ria mwaka uyu riatanyitwo gukorwo rikioya kana rikihuthira ciringi milioni magana meri ma mirongo iri na ikireka ria keri rikorwo rikihuthira ciringi milioni magana meri ma mirongo itatu kuona mbeca iria ciakoretwo cigitwo kĩheni-inĩ nĩ ũndũ wa mwaka wa kĩharo gĩkĩ ciarĩ mirioni magana mana ma mĩrongo ĩtano na kũringana na minista wa mathako gũkũ bũrũri-inĩ Babu na Mwamba nĩ atĩ mbeca iria ihũthĩkĩte mwaka ũyũ ta ũrĩa mũhũri wa mbica arathiĩ na mbere na gũkuonia nĩ ciringi mirioni magana matatũ ma mũgwanja na kũringana na mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Dan Kanamaine Mathengia ugĩte ũyũ nĩ ũitangi wa mbeca nĩ amu mbeca ici iria ihũthĩkĩte ha itionanĩtie kana itirĩ cironania mbica ya ũrĩa kĩharo gĩkĩ gĩbatiĩ gũkorwo gĩgĩakwo na kuona ndĩna arĩa makoragwo makĩnyitĩrĩra ũhoro wĩgiĩ mathako gũkũ kaũntĩ ya Nyĩrĩ hahogu ndĩna team manager wa timu ya Rware City no nyende akĩgweta rĩtwa rĩake na akĩnjĩre hihi mbeca iria ihũthĩkĩte kĩharo gĩkĩ nĩona ta iria gũitĩkaga citĩkangĩte na gĩbatiĩ gũkorwo gĩkinyĩte kũu kwa ihinda rĩrĩ. Hamari twa nende twa Murithi ni team manager team ya Rware City na kiwanja gĩkĩ gitũ kuma hĩndĩ yake ajirie gwakwo 2017 twina miaka mũgwanja na kiwanja gĩkĩ gũtirĩ ũthii wa na mbere tũrona tiga nyũmba makaga na kiwanja gĩkĩ gĩtirĩ gĩathakĩrwo ngucanio ona ĩmwe mirioni magana matatũ ma mũgwanja cithiĩte into waste nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ mũno na contractor gũkorwo arĩ very slow na maũndũ marĩa ekaga talent citũ cia gũkũ Nyĩrĩ irathiĩ na mbere na gũcoka thĩ tondũ ta msimu ũyũ wa mbura iwanja citikoretwo igĩthakĩkĩra rĩu tũkoretwo tũkĩheana ngucanio citũ kũrĩ timu ingĩ kwoguo tũtirona ũteithio ona hanini tũhetwo nĩ kĩwanja gĩkĩ kuma hĩndĩ yake anjirie gwakwo na kĩrĩa kĩngĩgĩkũrwo nakĩo rĩ imwana nginya nĩ ciagĩrĩirwo gũthakagĩra kuo tũrahoya thirikari ũrĩa ĩngĩkĩrora kĩwanja gĩkĩ tondũ mũthenya ũngĩ tũrarĩ na haha na PS ũgwĩtwo Jonathan Mweke na aratwĩra contract ũcio nĩ akũheo certificate na athiĩ na mbere na wĩra no contract ũcio rĩ no marĩ o gũkũ na gũtirĩ ũndũ marathiĩ naguo na mbere kĩwanja gĩkĩ nĩ kĩarũgamire nginya gwakwo gũtirĩ ũndũ ũthiaga na mbere tũrekĩrĩirwo o njuku ĩno ũrona haha karongererwo kanini gatũhinga maitho na maracoka mararũgama kũruta wĩra. Thengiũ mũno na nĩ wakorwo kiuga atĩ kĩharo gĩkĩ gĩtirathiĩ na mbere na gwakwo na kũrĩ indo ndona gũkũ cihanĩte kũrĩ kũndũ gwakĩtwo na nĩ kũroneka tarĩ gũtherio gũtharĩtio na tondũ ndĩna mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mathako thĩinĩ wa mbunge ya kaũntĩ ya Nyĩrĩ nĩ kũnjĩte hau kabere nĩ marakoretwo mũkĩandĩka marũa mũkĩenda kũmenya ũrĩa kĩharo gĩkĩ kana harĩa kĩharo gĩkĩ gĩkinyĩte na ũhoro wĩgiĩ ũici wa indo cia iria ciraka kĩharo gĩkĩ. Njĩtagwo Wambare wa Nyaga Nyoko DMCA wa itũra rĩtagwo Iriainĩ kũrĩa Othaya ningĩ nĩ chairman wa mathako Nyeri County. Wa mbere njuge ithuĩ ta aikari riitĩ kana andũ arĩa marĩ ũteti-inĩ nĩ tũraigua ũũru mũno tondũ ta rĩu ithuĩ kaũntĩ ya Nyeri nĩ tũrutĩte wĩra ũrĩa wagĩrĩire wa kĩharo gĩkĩ tondũ kaũntĩ wĩra wao nĩ gũ safeguard indo cia thirikari na ũngĩrora kĩharo gĩkĩ kĩa Rũrĩng'o kaũntĩ ya Nyeri nĩ yairigire na tũgĩaka rũthingo rwothe rũkĩrĩka nĩguo nayo national government yoerere wĩra wa kũrĩkia kĩharo gĩkĩ tuge ithuĩ tũtirĩ akenu tondũ twarũra gũkũ iharo-inĩ citũ nĩ tũrakora cuma nĩ ndinangie andũ nĩ marathiĩ kwendia indo cia scrap ũgakora rĩrĩa rĩngĩ okorwo nĩ gate nĩ yumanirio ũgakora rĩngĩ mwaka ũrakĩtwo tondũ nĩ ũikarĩte mũno ũtarutĩirwo wĩra ũgakora andũ nĩ maratharia ũguo nĩ tũrauga ithuĩ ta atongoria a mwena wa kaũntĩ nĩ tũrahimiza mũno ũhoro wa kĩharo gĩkĩ ũrĩke ũngĩthiĩ okorwo nĩ ta mwena ũrĩa ũngĩ wa Othaya ũkore kĩharo kĩu kĩaheirwo andũ a KDF o mũthenya rĩa kĩbakĩ yahurũkire nginya ũmũthĩ ũyũ matirĩ makĩrutĩra wĩra gũtũraga maĩ gũtũraga mbura nĩguo na okorwo matikũhota mauge nĩ maremwo nĩguo kĩharo kĩu kĩnengerwo mũjumbe wa Othaya atũtwarithie ũrĩa kwenda gũtũtwarithia tondũ ũngĩrora gũ kaũntĩ ĩno itũ ya Nyĩrĩ twĩna iheo nyingĩ mũno no ũroka ũgakora atĩ jeci yothe ĩrĩa ĩrĩ gũkũ ndĩrahota gũthiĩ mathako-inĩ tondũ iharo tũtirĩ wakorwo okorwo nĩ kĩharo ta contractor ũrĩa waheirwo kĩharo gĩkĩ kũratuĩka nginya ihenya gũgũteng'agĩrĩrwo nyamũ ĩno ti njega nĩ ĩrabatara gũcenjio ũkarigwo mararuta wĩra na njĩra ĩyo nĩkĩ marathũkangia indo cia mũingĩ nĩkĩ ithuĩ tũhaha tũrũgamĩrĩre indo icio na nĩ kũrĩgwo twĩna ruo rũingĩ mũno mheshimiwa ũgwĩtwo Cyrus Dairit na Karĩithi nĩ marehete marũa kũrĩ assembly statement nĩ ũndũ wa vandalism na nĩ tũkũmahe reply mweri wa gatandatũ. Thengiũ mũno acio nĩ amwe anyiti itemi a mathako thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nyĩrĩ magĩtarĩria kĩgirĩko kĩao na gwĩkururia gwa kĩharo gĩkĩ kũrĩa nginyagia thaa ici kĩhũthĩrĩte ciringi mirioni magana matatũ ma mũgwanja kũringana na ndũmĩrĩri rĩrakorirwo kĩrekererio nĩ minista wa mathako mweri mũhĩtũku mbunge-inĩ ya bũrũri na kuma gũkũ kaũntĩ ya Nyĩrĩ niĩ ngĩetwo Thiuri wa Mbogo.